Waki wa thibitari wa Narumoro kaunti-ini ya Nyeri ukoretwo wi murikiriru umuthi gavana wa kaunti ino Mutahi Kahiga akiruguria muthingi wa waki wa mochari riko undu umwe na kundu gwa kuhurirwo nguo. Kuringana na Kahiga, mubango uyu utanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi mirioni 72 akihithuria ati bengi ya thi niwe koretwo ikimahura njeki hari gukinyaniria waki uyu. Riu thibitari ria main ni thiru tondu mawodi ni mathiru, thieta ni thiru na maundu maria mangi na mawabici, no ni turabataraga indo ithatu tutarakete na ni mochari tondu ino ni level 4 twina gwa kuhurira nguo ni kugwetagwo laundry. Mweri wa kanana mwaka uyu niguo thibitari uyu utanyitwo kwambiriria kwamukira arwaru. Kahiga akiuria aikari kugia na wetereri amu motungata ma urigiti maria marathiaga gwetha kuraya ni mekumakuhiriria. Kugweta na kuga ati mawira ma county na wira ma thirikari nene ni magayane. Riria thirikari nene erekera matawa micii erekera thitima micii ithuĩ twĩkĩraga matawa barabara. Riria thirikari nene eraka mathukuru ma primary na secondary ithuĩ twakaga nursery na youth polytechnic. Kahiga ona gukiri uguo ni uritie aria makoretwo makihura uteti na tabarĩra ĩno kunĩra tũnua twao ithĩgĩ na gwĩthemana na ndeto itari nginyaniru. Akiuga thibitari cia kaunti ni ithukĩirwo mahinya ma gwaka thibitari cikĩro cia thĩ o tiga gĩkĩro kia level 6 kĩrĩa gĩbatie gwakwo ni thirikari nene. Na ndirenda kwira ndagĩtarĩ cia kanini no okire gũkũ gũthondekwo, ndarĩ wĩra ũngĩ angĩũka kũruta. Ndagĩtarĩ cia gũkũ imenye ũguo atĩ ndarĩ wĩra ũngĩ angĩũka gũkũ, ti mũndũ wa wĩra arĩhaga, tiwe ũrehaga mahiga ona ndũĩ indo ici ikarĩhwo naku. Oho augĩte thibitari ũngĩ wa gĩkĩro o ta kĩu kĩa level 4 nĩ ũgũkorwo ũgĩakwo mwena wa Kĩawara, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria aikari harĩ kwamũkĩra motungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.